Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte na mbere na kũrũgama na mũnini wa President Mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua. Akĩaria arĩ mwena wa Machakos, Kalonzo augĩte Gachagua abataire gũthiĩ na mbere na gũtambũrwo ta mũnini wa President kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia itua rĩa Senate rĩa kũmũhagũra. The effect of that is basically to say that Gachagua is still the deputy president, the second deputy president, until the courts determine otherwise. And we have every confidence that our courts will do justice. As I said, justice must reign. Justice must reign, even though the heavens fall. Ahinyĩrĩirie thirikari ndĩbataire kũmwehereria mawega marĩa arathukagĩrwo ta mũnini wa president na ĩtigĩrĩre ũgitĩri wake nĩ mũgacĩrithie. His security must be returned because we know that they had already withdrawn. Some of us are used to having no security arrangement. Mine has been withdrawn, I think, twice or three times. But we have a sitting deputy president, although he's actually in hospital. But even in hospital, we urge that that security arrangement ionekane pale because he is in bed in hospital. So that place needs to be secured. No gavana wa tene wa Murang'a Mwangi wa Iria augĩte kweherio gwa Gachagua nĩ ũguni kũrĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ kuona nĩ arakoretwo akĩamũra icigo imwe na imwe na gwĩkĩra mĩhĩnga ya ũthii wa na mbere. Mimi najua hapa katika Mount Kenya hiyo miaka 2 tumepoteza miaka 2, mvutano ya ni nani mkubwa, ni nani mwenye hisa, sijui ni nani nani, nani ametoka Nyeri, nani ametoka Murang'a. Namuuliza hiyo ukurasa iwekwe katika kaburi la sahau kwenye kumbukumbu. Akĩgathĩrĩria kwamũrwo gwa Profesa Kithure Kindiki kũihũria ithenya rĩrĩ rĩa mũnini wa president, Wairia amũhoete gũtigĩrĩra nĩ acokanĩrĩria kĩrĩma na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wanyita mbaru ũtongoria wake na wa President William Ruto. Pia ningewaomba wakaaji wote wa Mount Kenya, mambo ya Gachagua iishie hapo, tusianze kufuata hii hiyo story kuendelezwa. Ah ah, msimamo umetoka kutoka kwa bunge na naibu wa rais mpya amekalia kiti. Kwa hivyo tusianze kusukuma vita zaidi kwa Gachagua tena. Sasa tufungue ukurasa mpya. No nake seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango akauga Kindiki amũrĩtwo mũgarũ na watho kuona ona ndararĩ mũmemba wa kĩama kĩa UDA ta ũrĩa watho wendekithĩtie mbere ya kwamũrwo gwake. Na ngoria mbunge itu ya bururi ni wega tutige aibu ici ku aibu nini nini na nä iratũma andũ ma Kenya makorwo makiaga gukorwo mena magĩtĩkia ũhoro wa maũndũ arĩa marekwo thĩinĩ wa mbunge. Orĩtie ambunge gwĩkĩrĩra maũndũ-inĩ ma bata marĩa maraguna mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.